Riboti ya kamiti ya bajeti bunge-inĩ ya kaunti Inooro yendekithĩtie makiria ma shilingi milioni 105 gwakĩra na gũthondeka nyũmba ya speaker wa bunge ya kaunti. Kamiti ĩno ĩrendekithia mũgũnda wa eka 1 kũgũrwo kũrĩa nyũmba ĩyo ĩgwakwo. Kamiti ĩno ningĩ ĩkĩendekithia shilingi milioni 80 ikuhuthika harĩ gwaka mĩkawa ĩrĩ bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Ĩno arĩ mĩkawa ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ ajumbe aya na aruti wĩra a bunge ya kaunti. Shilingi milioni 80 ikuhuthika gũthondeka haria ajumbe aya marihurukaga riria matari na cikaro cia bunge. Ona njĩra ya kũingĩra bunge-inĩ ya kaunti, ajumbe aya marendekithia ĩkĩrwo kamera cia CCTV na ikorwo na matawa ma barabara. Wĩra ũyũ wothe wa gũthondeka barabara ĩno ũkĩhũthĩra makiria ma shilingi milioni 70. Wĩra ũyũ wothe wa kurumbuiya miikarire ya ajumbe a kaunti ũkĩhũthĩra makiria ma shilingi milioni 330. Mendekithia maya mokĩte rĩrĩ honge nyingĩ cia mũingĩ ciratetia kĩgĩna kĩnini kĩrĩa cigaĩirwo kũringana na riboti ya kamiti ĩno ya bajeti. Kĩgĩna gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra makiria ma shilingi bilioni 5 na milioni 300 kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra. Kaunti ya Kiambu yagaĩirwo makiria ma shilingi bilioni 10 mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ thirikari nene. Riboti ra Inooro TV rĩtũrwo nĩ Macharia wa Gacuru.